Mwĩkũĩrwo munene wa njũragano ya Agnes Wanjiru Robert James Parkis uria ungetheirwo na thitango ya kũraga Agnes Wanjiru miaka 13 mihituku eguthie na mbere na kuhingirwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi kũringa ihiga. Parkis ũkũrũ wa miaka 38 nĩagũikĩtie ihoya rĩa kũrekererio na bodi ya ciringi mirioni 2,552 na 397 ihoya rĩrĩa rĩreganirwo narĩo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Westminster bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Akiheana gĩtũmi gĩa kũrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti rĩu nĩaugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ndangĩrekererio kuona kũrĩ na ũhotekeku wake gũkorwo arĩ ũgwati wa kũguraria mũndũ ũngĩ kĩmeciria kana mwĩrĩ. Mwena wa thitango ũtongoretio nĩ John Smith nĩ ũheanĩte ũira mbere ya igoti rĩrĩ wa ũrĩa Parkis eyumbũrire kũrĩ maabitha aigana na mbirarũ atĩ nĩwe woragire Agnes Wanjiru. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ, wakiri wa mwĩkũĩrwo nĩareganĩte na thitango ya njũragano ĩno, akiuga nĩekũmũtetera nĩguo kũrũgamia mĩhang'o ya kũrehe mwĩkũĩrwo ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Parkis aikirio ngono tarĩki 7 mweri ũyũ nĩ maabitha a National Crime Agency bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wa warandi ya kũmũikia ngono kũrekererio mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Kũringana na ũthuthuria wa postmortem ũrĩa watabanĩirio Wanjiru wonanirie atĩ nĩ arĩ na nguraro cia gũtũngio bara na nguraro cia gũthecangwo na kwarĩ na ũhotekeku wake gũkorwo arĩ muoyo mbere ya aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko hakuhĩ na mũkawa ũmwe mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.